Ndirakoretwo njũĩ atĩ nginya ngoma nĩ agũrire thimũ, no nĩ ndĩramenyire na agũrire harĩa kĩrĩa nona harĩa tũrĩraga mĩtĩ music harĩa Simba nĩho caitani agũrire thimũ. Rĩu mũtungatĩri ona wanegena caitani ena thimũ, ona ndagĩka ĩno ingĩng'aũka haha caitani no ekwandĩka kĩ. Koguo menyage wathoma ya mũndũ wa Ngai kana ya caitani, nĩgetha ngoro yaku rĩ ĩigane ĩiganĩre. Njĩtagwo Kuria kana Man Kush. Bishofu nĩ arahĩtĩirie tondũ nĩ tweranĩte tũkue nĩ ũndũ wa mĩaka, koguo nĩ ndĩragĩrĩrwo gũthiĩ mbere, na nĩ mũndũ tũraikaraga thĩ tũkaria maũndũ maingĩ. Ona mũrũ wa ithe witũ tũikarĩte harĩa nĩ anjĩra na ndũkariganĩrwo nĩ kuga nĩ wamũgũrĩire thuti Amerika. Ũyũ haha ndĩ Amerika mĩguĩ ndamũririe ũrenda brother ngũrehere kĩ, akĩnjĩra ndehera thuti, ngĩmũrehera. Ta ciumia igĩrĩ atanakua ngĩmwĩra na mũndũ ũyũ nĩ ũnorete mũno, thuti yakwa njokeria tondũ ndĩrakũigana. Akĩnjĩra no ngĩũka rĩ no ũkue nyingĩ tondũ ona inyingĩ ti iria hũthĩraga. Koguo twarĩkia mathiko family, please thuti icio ciĩkĩrwo handũ nĩ ndĩraciĩra. Niĩ ndiũĩ ũhoro wa mĩguĩ ingĩ wanjia kũna ndĩkĩrie kũ, no nguga kaũndũ kanini. Nĩ kwandĩkĩtwo mũndũ ũrĩa wĩ muoyo no nginya agakua, na hagacoka hakandĩkwo arĩkia gũkua nĩ harĩ cira. Rĩu cira wene rĩ, we wathiĩ gũtonyerera githĩ ti ũrĩa ũthitakĩtwo na ũrĩa ũramũtuĩra? Macio tũtigĩre acio erĩ nĩ makamenya ũrĩa megũcovu maũndũ mau. Number 2, mĩguĩ rĩrĩa oimire kanitha wa God Mercy nĩ aikarire kĩhinda, kĩhinda kĩu gĩothe mĩguĩ aikarire rĩ tũikaraga nake. Mĩguĩ okĩraga rũcinĩ akanjetha agoka tũgaikara nake, na ngĩmwĩra mĩguĩ ũthiĩ ũhingũre kanitha. Akĩnjũria nĩ ngĩmwĩra hingũra kanitha, you have the potential. Potential andũ arĩa matathiĩte thukuru, potential is ability to do something. Ta rĩu hau ũikarĩte, you have potential. Tiga gwĩtigĩra na guoya. Mĩguĩ akĩnjĩra ndirĩ na cover, ngĩmwĩra mĩguĩ nĩ ndakũhe cover yakwa ya Joy Center, thiĩ wanjĩrĩrie kanitha. Na ndakwĩra mĩguĩ twacemania nawe ũtahingũrĩte kanitha no gũkũhũra, tondũ niĩ ha mbara ndikoragwo na thĩna, ndirutaga wĩra wa mwathani nĩ kwaga ũngĩ, ndutaga wĩra wa mwathani tondũ wa gwĩtwo. Niĩ ndihana karangũ, nĩ karangũ ndangĩhota kũrũa nĩ ũndũ wa kĩremba. Niĩ ti niĩ, nĩũĩ Jesũ oigire wagũthwo rũhĩ rũrũ rĩ ũneane kĩ? Ahũra orirwo na aikarire mĩaka 3 agĩkua. Niĩ ngĩmenya niĩ nĩ ũngĩgĩtia ũhutie rũrũ nĩ tũkũrana nawe. Mĩguĩ was a fighter, na mĩguĩ ndanakua tondũ mũndũ wĩna family ndakuaga. No nĩ ngwĩra mũtumia wa mĩguĩ tondũ ndikuona chance ĩngĩ. Mamu nĩ watigĩrwo wĩra mũritũ mũno na wĩra wĩ mbara. Gũtirĩ wĩra wĩ mbara ta wa kanitha, tondũ ũhũranaga na andũ matonyetwo nĩ ngoma nĩgetha maũkĩrĩre. Mbara ti yaku, mĩtigĩre mwene. We wĩra waku nĩ kũmanage kĩrĩa mĩguĩ arekire atĩa, na ũcoke ndũgakĩriganagĩrwo mĩguĩ nĩ ararĩ na aciari. Ũngĩkĩona kanyamũ kũrĩa tondũ nĩ tũkĩonaga rĩ, ũgeka atĩa? Ona ũngĩaga mũndũ wa gũkũrehe rĩ, nĩ nderutĩra mbere ya andũ aya othe, nĩ ndĩkũrehaga. Tũgatigĩra mũkũrũ kanyamũ nawe ũkarĩa karĩa kangĩ. No ũgĩe na gĩkeno mwarĩ wa ithe witũ, na wĩhũre biri, wĩige kĩnũngi, ũharũrũke nginya Naivasha wĩ biri. Ndũgatinde wohetwo nĩ ngoma. Ndũĩ karangũ witũ ngoma okaga ta rĩu maitho ma andũ aya othe ũrona haha mekwanjia kũrora ũũ, no thiaga gwake makoragwo nao. Ũndũ ũcio mothe nĩ maragũkora dada, kana nĩ ũkorwo nĩmo o ũrĩa twaragia na thimũ, ndũgatinatinie na ndũkarengarenge. Ithuĩ tũtiahonokirio nĩ ahunjia aya, Twahonokirio nĩ Jesu, na muoyo ndũkaheanwo nĩ aya, ũkaheanwo nĩ Jesu. Ngai amũrathime. Wow, tũhũrĩre Bishop Paul kuria rũhĩ wega. Ah.